Theophilus TV, Murata wa Ngai. Anyumba ya Israeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani Mwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na aciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio
iria ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru
mahoi mabatĩte matwarairie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriarĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte matwarairie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na nĩakahe mundu na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, harĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai
ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Theophilus TV mũrata wa Ngai Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ni rucini kana hwaini wa muthenya wa umuthi Ngai witu ni agutindia wega na atinda kumenyereire na thayo wake ni ndi mwega muno na ndi na thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngakenio ni wega wa Ngai na ngaikara ndihokete Ngai uyu na ngaikara njetereire muru wa Ngai uyu wi iguru muno uri uthamaki wake ndugucenjia ona kana ugaruruke
uria hinya wake ndungigananio na hinya wa thĩ ĩno, ona ndũngĩgerekanio. Mwathani arogocwo. We watinda atĩa harĩa watinda, na nĩ ũmenyereirwo nĩ hinya na uge wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Watinda wĩra-inĩ, watinda biacara-inĩ, na nĩ ũĩ ti wega gũtindaga ũguo hatarĩ ũndũ wĩkĩte. Ona wakorwo ndũrĩ ũndũ ũreka rĩ, make sure nĩ wahura metha gwaku nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ wahura iratũ, ndũgaikare ũguo, ndũkahane ta ithuĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ngakenio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũrĩ hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ no kaigua ũiganĩire. Nĩ njiguaga njiganĩire nĩwe, nĩ njiguaga ngenetio nĩwe, na nĩ njiguaga ngoro yakwa ona ĩkĩrirĩria gũkuona ndamona. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega inyuothe nĩ tondũ mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga meciria makwa, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wagegia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩciria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha, na nĩ harĩ mũndũ twaria nake mũno. Bwana asifiwe sana. Na twashare mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Anjĩra gũtironeka na gũtirataũkĩka, no ndekũnjĩraga akĩhũra gũka kwa Mwathani nĩ tũrikagĩra rĩngĩ andũ arĩa Ngai akoragwo ahete, na nĩ wega gũceaga kiugo. Anjĩra Bishop, gũka kwa Mwathani gũtironekana, ona gũtirataũkĩka, na ndiũĩ ũkwĩra andũ aya atĩa. Mwathani arogocwo. Ahũthĩra ciugo nditũ mũno. Gũtironeka ona hanini, no nĩ kiugo kĩhũthũ. Ona gũtirataũkĩka, tondũ andũ no kũrĩa mararĩa, andũ no kũnyua maranyua, andũ no kwĩhumba marehumba, andũ no cia ngoroba maraka na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ matirataũkwo nĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na anjĩra na ndiroiga gũtigakwo na gũtigekwo maũndũ macio, no matirekwo nĩ andũ me thĩinĩ wa Mwathani. Anjĩra o ũrĩa kũrakĩa noguo andũ marathiĩ marigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra gũkena na kũrathimwo nĩwe ũrataũkwo atĩ gũka kwa Mwathani Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na nĩ ũratũmenyithia na ũkamenyithia ndũrĩrĩ. Ndaigua nĩ kiugo kĩa ritũha mũno na kĩa thiũrũra meciria makwa kũraihu mũno. Gũtironeka gũgĩũka. Ngai, Mwathani arogocwo. Anjĩra andũ mareciria nĩ mwago, andũ mareciria nĩ fashion, andũ mareciria nĩ ũgĩ, nĩ ũmenyo, no nĩ tondũ gũtirataũkĩka. No coka akĩnjĩra no nĩ mũndũ wĩrigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrigwo, wage gũtaũkwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkage gũtaũkwo na ndũkage kũmenya na ndũkage gũtaũkĩrwo nĩ Jesu arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu nĩ gĩathiũrũra meciria makwa mũno. Nĩ gũtaũkwo tũtarataũkwo. Nĩkĩo no kũrĩa tũrarĩa tũkĩnyuaga, nĩkĩo no waganu ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo no ũragani ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matirataũkwo. Nĩkĩo no ũhoi wa mĩhianano ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matiramenya na matirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ngũkwĩra rĩngĩ wĩtaũkwo na wĩmenye tondũ nĩ wĩrigĩtwo. Nĩ wĩrigĩtwo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ athekagio nĩkĩ? Nĩ gĩkeno. Mũndũ arĩragio nĩkĩ? Nĩ ruo. Na he handũ thire na ndakenio nĩ ũtugi wa Ngai mũno. Nyingĩrire ũguo na ndirĩ mũingaingĩri mũno, na tuma na mwanake my cousin anjĩra ta nĩ tũingĩre haha ndore kanyamũ ndĩrenda. Na twaingĩra harĩa tũingĩrire ndakena, na ndakĩona maũndũ marĩa ngũkĩendaga kuona. No tũgĩcoka na tũgĩtigana nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga ngoro yakwa mũno. Tũgĩtigana harĩa ndagerera kĩrĩa ndona, ndera Ngai iguĩrĩra thĩ tha, iguĩrĩra anake tha, iguĩrĩra airĩtu tha, iguĩrĩra aciari tha. Maũndũ marĩa me njĩra-inĩ ũgĩthiĩ na bara nĩ maritũ. Maũndũ marĩa me mĩkawa-inĩ nĩ maritũ. Kĩtambe tũkinye icio hau, no nĩ kũritũ na andũ rĩu nĩ mathirĩtwo nĩ thoni. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tũtirataũkwo ti itherũ nĩ gũka gwaku, ona tũtiremenya, no tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũkĩrĩte njano. Tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Anake aitũ nĩ magĩte thithi, airĩtu aitũ nĩ magĩte thithi, aciari aitũ nĩ magĩte thithi wa maũndũ. No we tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ manene. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhonokie tu na ũtũthare ũtukũ ũyũ, na ũtũtigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria irĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mĩtugo ya ũndũire, mĩkĩre ya maũndũ iria ĩtarakũgocithia Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai, he ciugo iria ciumanĩte na kũrwe cia gũtũma andũ aya matige kuona arĩ o ũndũ wa kawaida, mone ti itherũ gũka gwaku nĩ gũkuhĩrĩirie. Gũtirĩ ũndũ ũtigarĩrĩire, maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩ metha ya ndaimono ĩrarwo, no tũtirataũkwo. Nĩ iruga rĩa Saitani rĩraharĩrĩrio, no tũtirataũkwo. Ngai, tũiguĩrĩre tha. Ngai, tũhotanĩre. Ngai, nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, Mwathani ambanĩrĩrie hamwe naniĩ, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene na maithori maingĩ
na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrekaga tuone maũndũ mamwe na tũigue nĩgetha tũtaũkwo. Nĩ thengio Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ arĩwe, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega. Ũtungata ũrĩa ngũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Na arĩa mekũigua na megũthikĩrĩria na mekwĩrorera nĩ aku, Jehova, mahe gũtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gũtũũrithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilas TV, mũrata wa Ngai. Ũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩthagathage. Tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
wĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Bwana asifiwe sana. Haria tukinyite na haria turorete riria wiyathi wa rwagirwo bururi uyu nie ndiari kuo no ni kuigua njiguaga kwari mwena wa Gati kwari mwena wa Mau Mau
na kwari mwena wa imaramari ni gwakoragwo na imaramari ati kiu ni kimaramari na kimaramari no gitimakaga gati na maure ile to cia kirekuo na no kuri andu njigua metagwa tukunia na koigua ni ndiari kuo na ni kuri andu mathitangaga aria angi na makamaneana moko-ini ma thungu ni ngutwiria kirira kiu wega na ndigugitwiria kuri ciama iria cietuaga ni irira iraheana nguthoma mabuku. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha uguo hatikagĩa athuri mekwarahuka ati guka kuheana kirira guku asa ke tuheo kirira kia Biblia thi haria kinyite andu ni mekwambiriria guthigana aria angi andu ni mekwambiriria guthigana aria angi na ni kuri orotanagwo nuona kuria andu aria matithecetwo vaccine thiei mumomokere nimuona kuria andu aria matwarire gia kuria na gia kunyua ni amwena witu nimuona guku niku andu maraherithirio. Amen. Nuona aratari itu aratasi itu tia thece ni ndiriga andu mathecwo kana mage guthecwo no mundu ina matu ma kuigua ni aigue. Nuona aria mutikamatwarire nginya nyeni cia kuria ona bebe cia guthithia mutu mutikamatwarire matiekiritwo ruoro mbere ya thiri tuhe andu mekwamba kwiyendia na kwendia andu aria angi. Uyu ndukamuhe wira uyu tondu ti witu. Uyu ndukamwandike tondu ni muregani. Na rikorwo Ngai atuhe gutaukwo na kwimenya. Niwona muiritu uyu ndukamuhe ona mai ma kunywa. Niwona muthuri uyu aroiga atiriri ndekuorwo ruoro rwa ngoma uguo mumwihuge muno uyu ti witu uyu niwe ukugiria itura riri turie na tunywe. Uyu niwe ukugiria itura riri ithui tureherwo musaada wa mucere na mbembe na mboco. Na riria ngwiciragia uhoro ucio ni ukundituhagira muno. Thitango na thitangano ni ikuingiha na ni kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo. Kunyararana ni gukuongerereka. Athiganani ni mekuongerereka. Akinyi uhoro ni mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No ni hari undu umwe ngenagio ni Ngai.
mundu gwitwo Elijah athiria kira andu nie ndathie na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai nindoimagara na gitumi kia maundu maya niguo kugia ng'aragu ya miaka 3 na mieri 6 Ngai akioera haha niho ndirenda unyite Ngai akioera ndungata yake agithia kimihitha o mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Ngai ũyũ weyoeire Elijah ndakuĩte nĩ Elijah wakuire nĩ Elijah ũtatũraga no Ngai e muoyo. Nĩ mũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai nĩ tũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurire Elijah gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ. Nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ. Nĩwe wamũthurire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe. Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa andũ kwambĩrĩria kũrutũrũrwo ciũngano-inĩ na makanitha-inĩ magĩtagio certificate ya vaccine. Na tũtiĩthiũrũrũkia mĩeri 6 ũndũ ũcio ũtakinyanĩire. Mũgoka mũgakorwo nginya mathiko-inĩ. Mũgoka mũgakorwo nginya ũhiki-inĩ. Mũgoka mũgakorwo nginya kũndũ kwĩna andũ aingĩ. Ona mohiki-inĩ rĩu mũrĩthiaga na kandi. Haleluya. Mathiko ma andũ anyu nĩ ũrĩgiragio gũthiĩ. Nĩ atĩa gĩthirĩ ũroiga? Nĩ ũraigua ta ndĩratondoira? Mwathani arogocwo. Ithuĩ ndũranjigua wega? Tandĩka handũ. Ona tũtiĩthiũrũrũkia kĩmera. Tondũ thamaki wa nduma wĩhĩkĩte kwĩhĩka. Uthamaki wa nduma ũteng'eranĩtie na ũthamaki wa ũtheri mũno. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ekũũra-inĩ na aikare emenyete. Na aikare ataũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa araria ũhoro wake. Mabũrũri marĩa mũrĩ nĩ mũgũcokio gũkũ kwanyu na hinya. Na maandĩko macio nĩ ndamũthomeire tũkĩambĩrĩria online thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. No harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia, mũticokio na hinya moko matheri. Hena karũĩ ga Keruthi karĩa Ngai ahithĩire andũ aya ake. Na hena chance yohetwo nĩ Ngai nĩguo tũrarire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe mĩhũthĩre wega ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩmũĩ tarekei tũtigage kwenda maũndũ marĩa magũtũkenia matũ. Nĩ mũkũrathimwo. Amen. Tarekei tũmwĩre na ndĩmwĩre niĩ kenjige kuga tũ ndĩmwĩre maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Na marĩa matarĩ hĩndĩ mũtekuona. Na marĩa ũtangĩambararia moko atĩ ũmahingithie to nĩ ũrathi.
Mwathani arogocwo. Ndugakue ngoro, rugama na Mwathani Ngai waku. Rugama na Mwathani Ngai waku. Rugama na Ngai uyu, tondu ni ekurugama nawe. Mwathani arogocwo. Ruhuho rutimenyekaga kuria rwambagiriria na kuria rurikagira. Ti kindu nginyita uu na ti kindu ngihingiriria. Uguo ruhuho rwambiriria ni rwambiriria, rutigagirira ni rwarikia wira waruo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Matuko maya nimo Mwathani witu aigire, magakorwo na thina na kĩeha na maithori. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witu aigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witu aigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩra Mwathani nĩgetha atũhonokie na atũhithe na atũmenyerere, na Ngai tũrũĩ twake tũtiĩhũa. Tondu nĩ kũrĩ andũ tũrũĩ twao tũkũhũithio kĩa hinya matũũra-inĩ marĩa marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, no ndũgakue ngoro, we wĩ mũhithe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jesũ wanyitagwo, ti arutwo manyitagwo. Ihinda rĩa kwambwo rĩa Jesũ rĩakinya. Nĩ Jesũ wacaragio, ti arutwo macaragio, o macaririo ihinda rĩao. Ona akorwo nĩ morire ũũ no ũũ, na wĩtĩkie ti Jesũ, ti arutwo macaragio. Ona Petro akana Jesũ gatatũ arĩ o thĩinĩ wao, no kũmuorota mamuorotaga, makehera, makoiga, nĩgetha ũrathi ũhinge wa gũkana Jesũ maita matatũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩkũmenya, tondũ wĩ mũhithe nĩ Ngai ũyũ. Ũrĩthiũrũkanaga nao ũũ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ Athesalonike 2, 2 Thessalonians, Athesalonike wa kerĩ, twambĩrĩria harĩ 13. Nĩ ngũkũhĩtithĩtie nĩ hakiri ciuma Athesalonike 1, no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ Athesalonike wa kerĩ 13. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani.
nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Saitani arabanga na andũ ake. Ũyũ nĩ kanitha wa Thesalonike waragĩrio nĩ Paulo. Naragĩria marĩ Paulo na Silvano na Timotheo na nĩ kamarũa mandĩkĩire kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Marĩ marũa. Raini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku. No rĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter, ariũ na ithe witũ. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ. Wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũkae gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho mũtheru wa Ngai na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na Ngai witũ nĩwe ũgũtharania. Ngai nĩwe ũkũhonokia. Na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake nĩ tondũ nĩ Ngai. Ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie matakwendagĩra wega na arĩa mekuonanĩrĩria gwaku na documents ciaku ciothe. Menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ ingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu. No kũrĩ ingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa ithe witũ Sporaira. Na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni ĩkwamba kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ng'aragu nĩyo ĩkwamba kũneneha. Thĩna wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo ũkwamba kũingĩha. Ng'aragu igĩcoka gũka. Mwandĩki wa ibuku rĩa Isaia akiuga nĩkĩeha ndaiguire. Ndaririkana werũ kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Magidoni. Ndona ũrĩa kũrũrĩte na ũrĩa gũthũkĩte. Ngai arotũteithia, hau no tũrĩkĩaria. Tareke tũcokere kamũrĩ-inĩ ga 13 nĩgetha thome nyitithanĩtie gothe ndĩkie. No rĩrĩ,
nitwagiriirwo ni gucokagiria Ngai ngatho hingo ciothe ni undu wanyu. Inyui ariũ a ithe witũ mwendetwo ni Mwathani. Ni waigua ni mwendetwo ni Mwathani? Ni waigua ni wendetwo ni Ngai? Ni undu wa uria Ngai amuthurire kuma o kiambiriria niguo mutuike andu a kuhonokio ni undu wa gutherio ni Roho ona gwitikia uhoro wa ma. Wetikia uhoro uyu wa ma niguo gukuhonokia. Tathikiriria kamraini ka 14 2 Thessalonians chapter 2 verse 14. Naguo uhonokio ucio niguo amwitiire na undu wa uhoro uria mwega twamuhunjiirie nigetha mukagie na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo. Mukugia na riri, tukugia na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo tondu uhonokio ria twitiirwo ni twamukiire. Athesalonike metirwo uhonokio ni a Silvano na Paulo na Timotheo ni mawamukirire. Na mawamukira makigia na riri wa Mwathani, riri wa uhonokio. Oguo gatagati-ini ria kariwa riothe rikwara ria uru, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru ritu. Gatagati-ini kariwa riothe rigukwarira ria uru rikwerekeire, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu twi matuko-ini mogwati, tondu twi matuko-ini ma uru. Uru wothe gwathiririo na kuriwe iguru ni rigukuhumba riri wario, tondu ni guthurwo thuritwo ugetikia kiugo giki ukahonokio na ukamurwo no ugetikira uhonokio uyu. Mwathani arogocwo. No koimbura no karia uhoro uria mwega tondu ni waritie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Ngai amuthurire kuma o kĩambĩrĩria. Ta maka wĩ muthure nĩ Ngai, wĩ muthure nĩ Ngai, ndukae kwĩira, ndukae kwĩira tondu wĩ muthure nĩ Ngai, wĩ mwamũre nĩ Ngai. Igua mugambo wa Ngai tondu wĩ muthure nĩ Ngai. Ni na niĩ ndĩ muthure nĩ Ngai. Reke njigwe na njathĩkĩre ũhoro ũrĩa wa ma ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩkĩ gĩkĩ mũrahonokio? Mũrahonokio mehia-inĩ, mũhonokio thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, mũhonokio gwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, tũhonokio thĩna-inĩ, tũhonokio gwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, tũhonokio waganu-inĩ, tondũ nĩ twĩthurĩire ũhoro mwega. Gwĩthurĩra Ngai tu, kuga Jesu nĩ wa mwena waku, riri wa Ngai ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kumbura na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai arotuhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ithuĩ rekei tũtuĩke andũ a kũhonokio na tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho. Tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho wa Ngai. No tuĩke mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũtige gwĩtĩkia matũhũhũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tuĩka mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro wa ma. No tuĩke mũndũ wa gũtherio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai nĩ igũkuonekanĩra wĩ harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra.
Tareke tuingire kamũra-inĩ ka 14. 2 Thessalonians 14 tucokere rĩngĩ. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire. Nĩ ũhonokio mũnene, mũhonokio kĩoho-inĩ, ruo-inĩ rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nigetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũthiĩ kahora. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Naguo ũhonokio twĩtĩirwo atĩa? Na ũndũ wa roho, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kwĩ makambuni na ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno. Na ndiũĩ kana nĩ tũkũnyitana. Mĩaka ĩngĩ matukũ mangĩ megũka, gũgĩcokio ritani, gũkĩrĩhwo magoti, kũrĩ magoti matarĩ amũkagĩrwo, tondũ kwĩna document ũtarĩ, na kũrĩ na kĩrĩko ũtahingĩtie gĩa Saitani, na ũnjigue na ũnyite. Na wĩra Saitani nĩ ageretie kũhũthĩria andũ ake wĩra mũno, no nĩ mũritũ. Ũhoro no wage gũtaũkĩka wega nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ kambuni nĩcio ikwendia andũ mũno na nĩcio ikũrutũrũra andũ mũno. Na nĩ ndamũhete ũhoro ũcio rĩngĩ, ngĩmwĩra andũ anene makĩenda kwĩganithia, mekwĩganithia na inyuĩ, makĩenda kuonia atongoria ao nĩ mararuta wĩra, mekuonania na inyuĩ na mekuonania na ithuĩ. Na ithuĩ wona twakinyia riboti harĩa yagĩrĩire, kĩrĩa tũgwĩtio tũneane kĩanyu tũneane. Ithuĩ anene ona metio thakame yanyu merwo mamĩneane, no mekũneana nĩgetha kambuni irũgame. Nĩgetha kambuni irũgame, wetio thakame ya airĩtu no ũkũneana, wetio thakame ya anake no ũkũneana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũharaganu, na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũgwĩka atĩa? Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩgetha tũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. He rwĩmbo ndĩciragia ũhoro waruo rĩmwe, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Mwathani arogocwo mũno. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga, na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riri wa Mwathani ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa andũ megũkorwo me thĩinĩ wamo. We ũkagĩa na riri wa Ngai rĩrĩa kwĩna thĩna, ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ marĩ na ruo, ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ mahatĩrĩirio, tondũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwega ũyũ waiguire na matũ maku. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 ũigue. Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ
ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra mwarutĩtwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mũiguĩte na kanua gaka, na nĩ kũrĩ irĩra ingĩ mũiguĩte nĩ ũndũ wa kwandĩkĩrwo marũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩrĩra ũiguĩte na kanua gĩgakũmakia, gĩgakũhingũra maitho, na nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ marũa marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra iria tũmũrutĩte na iria ngũthomithĩtie, ikara ũkĩrũmĩtie kĩrĩra kĩu. Ikara ũrũmĩtie kĩrĩra kĩu. Mwathani arogocwo. Na gĩtikae kũriganĩra. Hallelujah. Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩgũkenetie na gĩgakũgegia mũno? Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩkũmakĩtie gĩgatũma wĩrirĩrie Ngai mũno? Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete na kanua? Nĩ maandĩko. Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete ũkahingũka meciria? Kĩrĩra kĩu ndũgĩkĩrũmie. Na ndũkananyarare kĩrĩra kĩu. Ndũkanakĩire. Kĩrĩra gĩkĩ ona kĩaya gũkorwo nĩkĩo gĩtariganagĩra. Nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo ũndũ mũna na mũna. Na ũndũ ũcio nĩ watũmire tũkene mũno, no tũgĩtaũkwo nĩ Ngai mũno. Gĩkoragwo arĩ kĩrĩra. Na nĩ kĩrĩra kiumaga kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai. Paulo nĩ akoragwo na irĩra iria heanaga gũkũ Athesalonike. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩkiuga ona maũndũ mangĩ marĩa Daudi ekire matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Maũndũ maingĩ marĩa mekirwo matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Kĩrĩra nakĩo gĩa kuma kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ciugo cia ũũgĩ. Nĩ ciugo cia ũmenyo. Tondũ ũngĩarĩria andũ a Ngai matũhũhũ. Na ndũngĩruma andũ aya Ngai. Marĩria kĩrathimo no marĩria wega, merathimĩrwo nĩ Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ndũngĩananga meciria mao na njĩra ya kũmageka na kũmaruma. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩria meciria maya na kĩrĩra gĩa kanua, moima na gĩko magathera, moima na ruo rũu rũgathera. Nĩ kwarĩria ngoro ĩno ũnengeretwo nĩ Ngai na kĩrĩra gĩa kanua. Ngoro ĩno ĩkũinamanĩte ĩkainamũka na ĩkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Icio nĩ cio irĩra cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Nĩ kĩrĩra gĩtariganagĩra. Ona angĩ ũkoraga nĩ ma screenshot magũtũmĩra kaũndũ woigĩte. Atĩ kaũndũ gaka nĩko ngwĩciragia. Kaũndũ gaka nĩ kangenetie mũno. Na nĩ kĩrĩra gĩtũmaga mũndũ atuĩke motivated wĩra-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩteithĩka nĩ irĩra ici. Tondũ moragia ĩkwa nĩ niĩ nyuma hau. Ndakwĩra injiri ĩrĩa ingĩarekia nĩ ũyahunjia nĩ marĩ kĩrĩa kĩu. Mahana matereba. Ndĩrona matereba bara-inĩ mang'ang'anĩte. Lori na matatũ mateng'eranĩtie. Ona hunjia nĩ manyitagwo nĩ roho ũcio wa matereba. Rĩu gĩthire nĩ akĩhunjia ũndũ. Ĩkorwo nĩ niĩ ndĩkĩrĩ harĩa. Oye, mũngĩokĩra na itĩ. Rĩu nĩ atĩ aroiga. Nĩ kũrĩ ahunjia matangĩgũthikĩrĩria.
nduga ciete tondu muhunjete ni guthikirio ni andu othe. Bwana asifiwe sana. Ugithoma thiini wa ibuku ria Afilipi 1, Paulo akiariria kanitha wa Afilipi, amwerire maundu maritu muno. Ndiciragia uhoro wa kanitha ucio na miario iyo Paulo aririe ikamakia. Ugithoma ibuku ria Afilipi 1 uikurukie uguo, Paulo akimera we ni acokagia ngatho ni tondu wa ngwataniro eture. Bwana asifiwe sana. Akimera ni njokagia ngatho ni tondu wa ngwataniro eture, na ndamuhoera wega na wendo wa Ngai ni tondu wa andu acio mationete wendo, matiari na ngwataniro, no mari ahonoku ni gucindana kihonoko kia macindano. Ngai arotuiguirira tha. No we mundu wa Ngai cokagia ngatho no kaiganira ati ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua, irira o iria mwarutirwo na kanua. Ni kuri irira ingi na nikiona aringi na ndimuhea nginyo no horo wa baba witu ni kirira, ngamwira kirira kiuria ndamukumuruthire wega na mahiga ni kirira. Bwana asifiwe sana. No twikirira-ini kiurutaniri na kwira woe mahiga uhure muciari. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marua maitu, mukahewo kirira mugathikiriria ati agika atia ndukoragwo ari undu muru kigongona-ini. No ni maundu maria Paulo waiguaga akiuga, na nigwenda unjire ni munabii uriku ukuotete maandiko ma Paulo muno. I mean Paulo ni maandiko ma munabii uriku akuotete muno. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Atena kai hau ti mwathani okuga Ngai hau ni ni Paulo no kai ndi thiini wa mwathani githe tiguo. Mwathani arogocwo. Ni kirira akaheana kirira kuigana kai hau mwaigua kiuga ri mumenye tiguo maandiko maria ni kirira kia Paulo no ndi thiini wa uria wanjitire ni kirira gia kanua. Umuthi ni ngwiciragia uhoro wa hindi Paulo araihirie kihunjio, ikiraihia kihunjio hakigea kimwana giikarite ndirica-ini gietagwo Eutychus. Gigiatio ni toro kineneha gikigwa ki ndirica-ini nona no araihirie uhoro. Bwana asifiwe sana. Uguo ona mathaa ma kuhunjia mari mathiru tondu maandiko githe matiugaga ni kuraihia araihirie uhoro. Bwana asifiwe sana. Ruwa gituma nginya mwana wene kuraihia uhoro kwa muhunjia gituma nginya mwana wene agwe aikarite ndirica-ini ni thiini wa tumwo 21 ndugatinde ugitha uhoro ucio kuri uri. Na mahinda maria araihirie uhoro kimwana kiu kiagwa, andu aria othe mahunjagirio mari nyumba iguru ngoroba ya gatatu makiuga woi ni akua. Paulo tondu mahitia mari make agitengera makuraihia andu uhoro na kwari mathaa ma toro agitengera. Mahitia matiari mandosi ni Paulo wa macerithirie na gwira tutaure kiugo kia Ngai na njira cia mithemba yothe agitengera akiuga ihinda kuite.
makiona ona kaba gukira iharaihagĩrio horo tondu na tweciria andu nimakuite memuoyo. Mwathani arogocwo. Katigwo mandiko moigaga ni Paulo wa raiharaihirio horo nigetha kugwa kwa Eutychus kuonekane. Yutuko Biblia ya Gikuyu mwitaga ituko, no gwiciria Githungu mwitaga Eutychus kana Eutychus, o uria ikimwitaga. Mwathani arogocwo. Akiraihio horo kesa-ini iyo mari eni kwe ndukigeria kuhe andu horo ona mari kesa andu na nimakomire. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ kuona na ruto Yesu Kristo marambata kuria kuhoya, Jesu agatigwo kihoya wiki akirĩitha aria toro. Jesu akimuria mutingĩhota guikara na ithaa rimwe. Ngai toro tuteithia. Onake Paulo guo noguo araihirie rugano. Na no hindi yake andu mendaga nyimbo gacai ga turungi na maundu macio ni mathirire. Mwathani arogocwo. Akiraihio horo mathaa ngwiciria magikira. Kimwana kiu na nyina wa Eutychus atigĩrĩire mwana athiĩ kesa. Aiguaga mwana nĩ agũire ndirica-inĩ, atwaragĩrwo riboti. Ona mũndũ tũtheketie no kĩhĩ kĩrĩa gĩaku gĩtagwo Eutychus itigatuonio ũrirũ, no itithiaga ũthoni. Kĩgũire ndirica-inĩ gĩkire mũnduru kĩarũgamia kanitha. Andũ marahũka. Mwathani arogocwo. Ici mundu gutuika ati matithiaga ũthoni, ndimenya nĩkĩ mekaga ũthoni-inĩ. Nĩndĩrĩũria John Kahege na Mũhuti Stephen na George Kiari manjĩre nĩkĩ mundu ici na James Gacece mũnjĩre atĩrĩ nĩkĩ mundu ici ciĩrirwo itithiaga ũthoni, nĩgetha amenye. Ona mundu ũmwe wa gũkuithia mwana nĩ nyina wa Eutychus, ici kanitha igatuonio ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na arotuhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo kĩrĩra gĩa kanua. Haleluya. Nĩ twamũheire kĩnyitagei na ũgakĩrũmia. Bwana asifiwe sana. Ona kana kĩrĩra kĩa marũa, ona kana marũa maitũ marĩa twamwandĩkĩire mwamathoma kenagai. Namo marũa maya nĩmo maya. Nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike. No ũyũ nĩ Athesalonike wa kerĩ. Amandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ. Marũa ma mbere na ma kerĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie. Kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie, kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ũhoro ũrĩa wa ma, ũhoro ũrĩa mwega. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme thĩinĩ witũ. Na nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kũrũmia nĩ tũkũrũmia uge wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩwamenya mũndũ wendete ũmũciragĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ũcuragia taito D. Mwana waku ũrĩa wendete mũno ũmũcuragĩria taito D. Oneka atĩa ugaga nĩ waku, ũkamwarĩrĩria tu. Na nĩehirie. Atwara igoti-inĩ ũgacuria taito D, ũgacuria logbook, ũgacuria nginya ya sister yaku, ũthĩnagia nginya andũ anyu. Nĩ tondũ wa ngoro ĩyo mwana ũcio wendete.
Mwathani arogocwo. O uguo twendete ciana citũ tũcuragia mataitu D, rekei tũcurie mĩĩrĩ ĩno itũ, tũmĩneane moko-inĩ ma Ngai na tũthikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũthikĩrĩrie na tũrũmie na tũikare tũrũmĩtie irĩra iria ciothe tũrutĩtwo. Kĩrĩra kĩrĩa ũrutĩtwo reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we no kĩende. Na kĩrĩra kĩu gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe na gĩkũhĩgie kĩrĩra kĩu no kĩrũmie gĩkũhĩgie no kĩrũmie. Na nĩkĩo ngwĩrire andũ matirataũkwo na matiramenya. Andũ marona tarĩ o kawaida, no gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ. Nĩegũka Mwathani kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Mwathani arogocwo. Ona kwĩ hĩndĩ ũngĩheana karũgano andũ mage kũririkana ũthomire basi ĩrĩkũ, maririkane o kĩrĩra kĩu. Atĩ mũthuri wa nduthi eka atĩa? Andũ mendaga ũguo. Ona kanitha wa Thessalonike wahanaga o tawe na wahanaga o tani. Nĩ wendaga kũigua kĩrĩra kĩa Paulo. Atĩ ũgĩka atĩa? Niĩ ngĩthiĩ rĩ, ndĩharĩirie rĩ, yũyũ Stefano. Tondũ ũkoragwo arĩ ũira. O harĩa ndamunyararithĩirie rĩ, o hau ndamũhũrithĩirie rĩ, ningĩ mũthenya ũngĩ ngĩbanga thabarĩ ya kwambata Jerusalemu. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrambata Jerusalemu rĩ, ta makahingũĩte bairo ya andũ arĩa megũthiĩ kũnyitwo na arĩa megũthiĩ kũherithio athĩnjĩri Ngai. Ngĩthiĩ kũhĩtũka hau ngĩigua thari mũnene na mũgambo pu Saũlũ, ngĩigua mũgambo ngĩrora igũrũ. Nĩ ũira ũkoragwo wĩ mwega mũno. Akĩrutĩra mũthamaki Agiripa thĩinĩ wa Atũmwo 25. Na reke ngwĩre mũthamaki Agiripa, athamaki mokagĩrĩria maikaragĩra itiũguo magathikĩrĩria Paulo akĩaria akĩrutana. Na wĩkĩrĩra kĩrĩa aheanaga nĩ kĩama, nĩ maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wamo, nĩ ũira wa ũtũũro wake. Rĩu ningĩ mũthamaki Agiripa gũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngĩigua mũgambo ngĩrũthĩrĩria, ngĩrwo Saũlũ, Saũlũ. Mũthamaki aigua Saũlũ akĩigua mũgambo na akĩona ũtheri nake akarũthĩrĩria rore kana nĩ ekuona. Nĩ ndeto cia kanua, nĩ njega mũno. Bwana asifiwe sana. Ũnyariraga nĩkĩ? Mũthamaki akahorera. Aririkana ũrĩa nyarirĩte bũrũri, aririkana ũrĩa thĩnĩtie andũ, aririkana imĩte kwao, nĩgetha ũkĩone Paulo. Mũgathe Tariko gwĩciragia atĩrĩ, you see, nĩ ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kĩa Ngai, ng'ano cia kanua na ciĩ cama mũno. Ona ta rĩu tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Ngai, tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai hamwe, kiugo kĩmwe kĩmwe, andũ aingĩ nĩ tũteithĩkĩte mũno nginya onaniĩ. Wathoma haha ng'ano cia kanua ũkaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ ũkaririkana ũndũ mũna, Ngai agagũteithia. Na ũndũ ũyũ no ũrĩ ũngĩ. Ona tiga nĩ rĩu andũ matakoragwo na riko rĩa gũikara. Andũ ta John Kahĩgi ũrĩa mareretwo na nyũmba ciaikaragwo riko-inĩ.
family imwe na hindi yo menyo na muthuri angiakorirwo na atumia 3 kana 5 maikaraga riko rimwe muthuri akambia kirira na kirira gia thuri cia tene giakoragwo gia gutara nake na watumia ri mari kuria na iritu ao makimatara riu gakigwa rugano rwa mberiria ukaheo rugano rwa hiti ukaheo rugano rwa hiti uria yakorokire na hindi uraruta uhoro wa ndugakoroke ati micingo iri ri yoinire hiti kuguru ukamaka ati tondu igwite uguo micingo ya nyama ciathinjitwo ku to ciuri icio ni muragia guka wanyu hitire ikigwa mwana uyu wina mucingo uyu wina mucingo ati nikio gitumaga wone hitira ng'ano icio githito mukoretwo nacio Ngai witũ ni mwihokeku na kuherethu ni aciitite ng'ano cia iheti uguo ni ikwenda kumenyererwo muno Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguana tondu ucio ariu a ithe witũ ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marwa maitu. Bwana asifiwe sana. Marwa ti maya marakiandikirwo Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguaga. Tuingire thiini wa kamuraini ga 16 na uthikiririe wega kamuraini ga 16. Na riu ri Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ, na nikio gitumaga wone tukiuga thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Na he handu itararirikana ni hawega Paulo aritie na ataririe uhoro wa huthiri wa ciugo ici na njira ndikadikiru ndirarikana wega no ni ngutwiria ndikwenda na ndirikane ni ngutwiria ni ngukwira ndamenya. Mwathani arogocwo. Na riu ri Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, hau nyite muno, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, ile kwa kai ibukire, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ, we utwendete na agatumiriria na umiriru uria utathiraga, ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri. Tathikiriria haria ngwendaga tukinye ni tondu wa bara iria ikwarahuka thi, wa uru uria kwarahuka thi, wa mathina maria mekwarahuka thi. Aromumiriria ngoro na arotuma muikarage murumite wega uhoro-ini wa ciiko ona ciugo iria ciothe njega. Bwana asifiwe sana. Reke tucokere ringi kamuraini ga 16 na 17 tunyitithanie. Na riu ri Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ, we utwendete na agatumiriria na umiriru uria utathiraga, ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri. Aromumiriria ngoro. Umiririo igoro cianyu ni Mwathani witũ Jesu Kristo na ithe nake Ngai ithe ekire ngoro ici hinya, omiririe ngoro ici. Mwathani arogocwo.
mũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Jesu Kristo Jehova Ngai aromũmĩrĩria ngoro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona mategũthiĩ wega. Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona me maritũ. Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete na agatũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nũ kũmagĩrĩria tiga Jesu Kristo? Nũ kũmagĩrĩria tiga Ngai ithe witũ? Nũ ngĩkũhe ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga? Na nĩ njĩragwo ngandiroraga kamera nĩno ĩhĩngĩcaga. Nũ kũheaga ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga tiga ithe wa muoyo? Nũ kũheaga kiugo kĩa ũhotani gĩa kũmĩrĩria ngoro yaku? Ũheagwo nũ? Rĩrĩa mathĩna moka rĩ, nĩ ũririkanaga irĩra twarĩtie cia kanua? Nĩ ũririkanaga ũmĩrĩru ũrĩa Ngai witũ arakũmĩrĩria naguo? Nĩ ũririkanaga ũrutani wa marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike na Korinitho na andũ arĩa angĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia Ngai. Ũmĩrĩru ũyũ ndũthiraga na ndũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ũyũ waikara ũmenyete ũhoro ũrĩa mwega, ũmĩrĩru ũyũ ndũgathira. No gũikara wendete na nĩ ũkũhota kũũrũĩrĩra. Nĩ ũkũhota kũng'aeng'anĩra ũhoro ũyũ mwega. Na ona wakorwo gatagatĩ-inĩ ka ũũru, nĩ tondũ wa ũmĩrĩru ũrĩa wĩ naguo, igũrũ nĩ rĩgũkũhe ũmĩrĩru waguo na rĩkũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga. Ũguo ũmĩrĩru wa Jesu witũ ndũthiraga. Ũmĩrĩru wa ũhonokio ndũbatiĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru wa kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani na kũheana ũhoro ũrĩa mwega ndũbatiĩ gũthira thĩinĩ waku. Ũguo eheria guoya ũgĩe na ũmĩrĩru. Eheria guoya. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua, nĩ njũĩ nĩ wonete, nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire, no gĩa na ũmĩrĩru wa kiugo kĩa Ngai. Ũmĩrĩru wa Jesu Kristo. Jesu onanirie ũmĩrĩru agĩcira na thamaki a thĩ tondũ arĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ona hamwe inyuĩ othe mwateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũri. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame, makanga makĩmũnyita na makĩmũhũra iboko. Oimio njanao thigari makĩmũminjĩria mata. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto,
makanga magwete imuri. Ũmĩrĩru ũyũ wonanirio makanga magwete imuri mamunyite na mabanga na hiũ na ndotono tarĩ mũici. No akĩonania ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ wa kwao mũciĩ na nĩ wake. Ũguo na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo, maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo, no nginya tũmĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. No nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ, marĩa ũragerera wĩra-inĩ, marĩa ũragerera biacara-inĩ, no nginya ũmĩrĩrie. Tondũ njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, omĩrĩirie mbere ya makanga magwete imũrĩ. Mwathani arogocwo. Omĩrĩirie mbere ya thigari, oimio nja thigari ikamũtuĩra mata na ikamwĩra ragũra, twĩre nũ wa kũgũtha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru. Hau ũnyite, tũkũina hamwe rĩu kanitha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũ. Ũguo makanga ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ũrĩa itoĩ kana nĩ kwarĩ ma Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44, Gĩthũngũri, Kĩambu, no makanga nĩ maka. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũrĩ. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame, makanga makĩmũnyita. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda ũtuĩke korabo na Ngai nĩegũtũteithia na Ngai nĩegũtũhotithia, akĩonania ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka makanga. Kiugo makanganga nĩ gĩkũrũ. Ngai nĩatũteithie na Ngai nĩatũhotanĩre na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũrendekana, na nĩ ũmĩrĩru ũtathiraga atĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ ũmĩrĩru ũthire, atĩ tondũ wĩ ruo-inĩ ũmĩrĩru ũthire. Jesu onanirie wendo wa kĩhoto ena ũmĩrĩru. Makanga magwete makuĩte itimũ na magakua ndotono na hiũ cia njora irĩ moko. Nĩmakuĩte ndotono na magakua matimũ na hiũ cia njora irĩ moko, tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. No igua, nĩmanyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko, tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Oimio nja nao thigari makĩmũminjĩria mata. Tũgũkĩrũina we wĩharĩrĩrie na mugaga korabo na mũtikagia kanyamu ga korabo. Inyuĩ ndĩmuonagĩra kũraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ũcio ariũ na arĩ ithe witũ.
ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ta ũcio Jesũ arĩ gatagatĩ-inĩ kaguo. Makanga me mwena ũyũ makuĩte hiũ na ndoto na tarĩ mũici mamũnyite, no akĩonania ũmĩrĩru Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ nĩguo ũmĩrĩru ũrĩa tũrendwo tũkorwo naguo thĩ ĩno tũrĩ. Tiga kũmaka, tiga kũmaka, gĩa na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũthugundĩtwo nĩ Saitani. Gĩa na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ gothe ka mbara ciothe. Gĩa na ũmĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, aromũmĩrĩria ngoro ũyũ Jesũ, aromũmĩrĩria ngoro na aromĩrĩria ngoro ĩno yakwa. Mwathani arogocwo. Na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu tũkũrũina nawe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkũrũina ũguo na Zoom, maũndũ mahũthire. Ũguo mũguti Stephen aroiga nĩguo. Tũkũnyitithania gũkũ macini-ĩ. Kwaya ĩrĩa ĩgũkũ na ndũrĩ wamĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro. Tondũ nake nĩ mũmĩrĩru, no nginya tũmĩrĩrie ngoro ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Na ng'aragu nĩ gũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ. Rekei tũtige gũtongorio nĩ ngai ya nda. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega. Kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai, atĩ ndũngĩenyenyeka, ndũngĩinaina na ndũngĩmaka. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Gĩa na hinya na ũmĩrĩru, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono. Gĩa na hinya na ũmĩrĩru, no gĩa na ũũgĩ wa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru. Ndamakirio nĩ hiũ, ndamakirio nĩ ndotono, ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga. Wa Nyĩrĩ ũmwe, wa Gĩthũrai ũmwe, ngwĩciria no example ya makanga macio. Ndamakirio nĩo na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni, na nĩkĩo kuona nginya sini ya makanga, sini ya makanga makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Ciĩko citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Ciugo citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũtige igwetherera ng'ano, nĩ tũtige igwetherera ciugo cia kwaria, to kiugo gĩkĩ kĩna ciugo ciarĩtio na ibatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio witũ ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ciugo ici irĩkũ njega ici waragia? Nĩ ciugo irĩkũ ici njũru waragia ingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Wĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire, twĩrĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene, na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra.
nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra ariũ na ithe witũ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire no nginya ũkorwo wĩ na ũmĩrĩru, no nginya ũkorwo wĩ mũmĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe hinya Ngai arotũhe hinya tũgĩe ũmĩrĩru. Ngai arotũhe hinya tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai arotũhe hinya tũikare tũrũmĩte wega. Ngai arotũhe hinya ciĩko citũ igocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe hinya mĩĩrĩ ĩno ĩgocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya tũũmĩrĩrie. Ũguo nĩ rũgendo rũrabatara andũ kũũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya, na tũgĩe na ũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania. Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũtoranĩria na aromũririkana. Na rekei tũgathiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Rekei tũgatongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arekereria. Na rekei tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega. Nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia kũiywo, nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia gũtahwo, no ithuĩ rekei twĩrĩgĩrĩre muoyo wa tene na tene. Twĩrĩgĩrĩre tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega maũndũ-inĩ maitũ mothe. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire indo ciywo mũrango wa thutha ũgererio ũke wenderio nduka-inĩ yaku, tiga kwĩrĩgĩrĩra maũndũ ta macio magũthira. Wĩrĩgĩrĩre Ngai. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire thitima yaku yoke cokio na thutha nĩ andũ a Kenya Power, nĩgetha ũrehe tũbeca tũnini ũhakane, na no thĩna. Tiga kwĩrĩgĩrĩra tũmaũndũ tũtangĩgũteithia. Wĩrĩgĩrĩra maũndũ ma gũgũtũũria muoyo tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ ũrĩkũ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na gwĩka ciĩko njega ũthamaki-inĩ ũyũ wa Mwathani? Gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, na mbara iria ithiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, nĩ ũbangĩte kũgĩa na ũmĩrĩru na warie ciugo ciĩ muoyo ũhonokio-inĩ ũyũ? Na nĩ ũkũhota kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani na uge ũhonokio-inĩ werĩ, ti kũnyitwo wanyitirwo? Nĩwe wethurĩire kũhonoka, nĩwe weyamũrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũgĩe na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩe na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩe na ciĩko njega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ riri wa Ngai, iganwo nĩ ũhotani wa Ngai, tondũ na ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ũrũme nĩ agĩire na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ko makanga, gatagatĩ-inĩ ga thigari arĩa mokĩte na ndotono na hiũ cia njora tarĩ mũici nĩgetha mamũrage. Akĩgĩa na ũmĩrĩru. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo magĩtecwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego, manaikio mwaki-inĩ makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru maĩ, mũtondo ũkamũkinyaga ngingo-inĩ, akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Andũ a Ngai a tene makanyarirwo no makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai.
ona ithuĩ rekei tũgĩe na ũmĩrĩru wa Ngai ta andũ aya gũtekũmakania maũru marĩa mathĩrĩirio igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga ũmĩrĩru ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rithi ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa ũraigua, nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũrĩ andũ mekwendio kanitha ta Judasi, kũrĩ andũ mekũrũĩrĩra kanitha ta Petro na Johana na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, na nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa wa gĩkeno na gũcanjamũka na kũgoca watheru. Mwathani arogocwo, na tũtiĩhota kũmenya kana gũtaũkwo. No ngano na thawani nĩ irekwo ikoranĩre, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ririkana twĩna mahoya ma Friday kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩrĩa Ngai witũ agatũhotithia. Ũgoka na ũgakinya tene nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Kwĩhitha rungu rwa ithagu rĩa Ngai nĩ ũndũ mwega. Gũkorwo wĩ umbrella-inĩ na Ngai nĩ ũndũ mwega. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amũrũĩrĩre na mwĩtĩkĩre kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũikarage ũhoro-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime.